Maria tukuhariirie inoro miaraho maratwira na kwa muri gote mwene muvyu ne mekwetha nginya mawone maroka marabunjania manyomba marabunjania gukosto marangita maranjo banandigi marango myana nda maranjo banandigi njara na maguru agurungi maranjo gika bakanywa kahwa ka muigana utoikaine kuyo githini kia buri thaite-ini ya Mirisho kaunti-ini ya Kirinyaga. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. Rigathi Gachagua kuga utongoria wake ni ugakorwo na ugaruruku angigatuika president. Na Harambee Stars gucemania kiharo gia Kasarani na timu ya DR Congo riri Mbĩtĩka cia CHAN cianjĩtie. Tariki na mweri wa kanana muthenya wa keri wa Mbĩtĩka cia CHAN tukumenyithia maria mothe meha mahutanĩtie na Mbĩtĩka ici igũrũ rĩgiĩ meharĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na nginya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tukumenyithia maria mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Na tukĩanjĩrĩria na Mbĩtĩka icio, Mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 iria iratabanio rungu rwa nyitanĩri wa mabũrũri ma Kenya, Tanzania na nginya Uganda nĩ iranjirie muthenya wa ira thutha wa gũtĩrio kuma mweri wa kerĩ nginya mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Mĩhang'o ya kũhingũra Mbĩtĩka icio irahanĩkire muthenya wa ira thaa 1 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa kĩrĩa kĩratabanĩirio ngucanio iria irathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, na thutha ũcio timu ya Tanzania irahingũra Mbĩtĩka ici ĩgĩthaka na Burkina Faso harĩ ngurubu ya mbere. Mbĩtĩka-inĩ ici irĩ gĩkundi-inĩ kĩa B. Mbĩtĩka cia ira nĩ cia ikereka rĩa kanana na irathakwo nĩ timu 19 na kuma irugũrio mwaka wa 2017 Morocco na DR Congo nĩcio cinũkĩtie ikombe iria nyingĩ kuona cinũkĩtie gikombe gĩkĩ maita merĩ o bũrũri. Kenya iraharũrũka ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thaa 9 cia mĩaraho igĩcemania na timu ya DR Congo. Itokotokera riboti ingĩ makĩria igũrũ rĩgiĩ meharĩrĩria ma Mbĩtĩka cia CHAN. Oririkani ũmũthĩ Harambee Stars iracemania na timu ya DR Congo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tũgakĩmendithĩria ũhotani. Ningĩ mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Ikua wa Mbushi onake arĩ barabara-inĩ itiganĩte kũrĩa kũrerikanĩte muthenya wa ira atĩ barabara iria cierekeire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ igũkorwo ikĩhingwo, no tiguo maũndũ mekũhanaga muthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya atucorere mbica ya ũma ũrĩa kũhana barabara-inĩ citũ. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kahũa ka mũigana wa mbeca itoĩkaine nĩ kaiyĩtwo gĩthĩ-inĩ kĩa mbũri no thaite-inĩ ya Mirisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ekinaĩ mahithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ na gwĩthara kana kuoha arangĩri. Coba Mwaniki ũrĩa nĩ mũrangĩri wa gĩthĩi gĩkĩ atarĩirie ũrĩa mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ marombanĩirio nĩ ekinaĩ makĩria 15 a ũici wa kahũa na maracoka kũra nako. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩthĩ-inĩ kĩa mbũri thothaiti-inĩ ya Mirisho mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minada ya kwanĩkĩra kahũa ĩtigĩtwo theri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na kahũa ma mũigana wa mbeca itoĩkaine. Coba Mwaniki ũrĩa ũkũrangagĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa macio, ekinaĩ makĩria ma 15 marekinyire gĩthĩi-inĩ gĩkĩ methaĩte na matharaita
maramahahithia na kũmoha na mĩkanda, na thutha ũcio marahithũkĩra thito cia kahũa na gũbokera ngari-inĩ. Amamba kendo andu 15 no ngari itena ngera guku ngari yoimire na abogu otukona ngociana ngari ingekua marigo bare kona ni yokera runga mava turomothe marabokera ngai atetie tweborande oboranjara ndoboro yungi rathirira rurumira bibinyara mwiranjia kugamba bato akonyerete tizita daone side karabotete karakuirwo kendo kilo 200. That is approximately ngunenya. Arĩmi a gĩthĩi gĩkĩ nĩ mekinyĩtie mwena ũyũ magĩtarĩria wagagu ũrĩa marĩ naguo wa gũtwarithio hadharani ekinaĩ thutha wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ makĩgeria gwetha ũboco. Ndĩna ruo rwingĩ mũno tondũ kuma ndaumagĩra 2019 thima COVID ndokire ngĩambia kũrĩma kahũa gĩkomora mĩgũnda ngĩagitĩra 2,700 ndĩrĩrie mĩaka 2 mĩũku nĩngakorwo ngĩka maũndũ manene makeno milioni 3 ya ndute komboni na current ngoragwo na andũ 5 makũruta wĩra kũu kawanĩ gakwa. Koguo nĩ ndaigua ndĩna ruo mwingĩ mũno. Ciũria nyingĩ nĩ cieyumĩrĩtie ciĩgiĩ tũrĩa nĩme kuma kũrĩ arĩmi ciarĩa mena icoka cia kũiya kahũa gakonyore no ũramatauma na karacoka kwendio kũ. Mwaka wa 2019 o gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kahũa ka mũigana wa milioni 2.5 nĩ kairwo na mũrigo ũgĩcoka gũkuithio arĩmi arĩa matagunĩkĩte nako. Rĩu arĩmi makĩũrio rũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũrangĩra kahũa kao. Gũtuĩka atĩ no gũkorwo na kataro cia kuiyaga na kũringana na history ya gũkũ nĩkuronania atĩ 2019 nĩ kwairwo kahũa na nĩ ndona na tika kuona ũndũ mũno ndonire andũ mekwa ti no mũndũ ũmwe atuĩkire na kũnyitwa. Ve area ĩno andũ makoragwo makĩenda kuithia kahũa gũkũ gwitũ tondũ 2019 nĩ twairwo kahũa karĩ kaingĩ mũno gũkũ na kairwo ta kaka ũngĩarorire nĩ kuona nĩ ta bandũ barĩ na mũbango biũ tondũ mokire bara kahũa kau karĩ na kahũa kau kabakũrĩtwo gakaigwa ngũnia-inĩ mũthenya ũcio. Ndĩ atũra kũrĩ na kahũa na rĩu kĩrĩa watwara kahũa gaku rwarete gũkũ factory gacoka iwe no kuigwa mũbinyĩrĩku mũno no karigo rĩu ũrĩa ũrũkũnga ngũruta na mawĩra nĩ meretirethia na rĩu no twĩandĩkithie gĩthuĩ no tũroria thikari ĩkate tũthuthurie wega na kinyi tumenye nĩ ndĩkĩrarĩ kĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ithĩ ithatũ nĩ ciyĩtwo kahũa mwena ũyũ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro oro hamwe na kwambatĩria wagagu wa arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thikio ithira na riboti mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa aranĩrie na Akenya igũrũ rĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ ũrĩa wonekete gũkorwo akĩanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra ũpresident hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire erĩte Akenya mũciĩ-inĩ wa Dallas, Texas ũtongoria wake nĩ ũgacokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa ũrũmĩrĩri wa watho, kĩhoto na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akinyire bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte kwaranĩria na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ hamwe na kwendia kĩoneki gĩake gĩa kĩama kĩa DCP. Waira Rigathĩ ararĩ na gĩikaro na magana ma Akenya mwena wa Richardson, Dallas kũrĩa athikĩrĩria mawoni mao igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte hamwe na mũthingatithia wa watho na kĩhoto, ũteti, mwathanĩre mwega, ũkũria wa ikonomi na wagarari wa ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩri ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Rigathĩ ũrĩa wonekete kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte oigĩte ũtongoria wake nĩ wa kũrũnga maũndũ na gũcokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa watho, kĩhoto na ũkũria. If I refused stealing of public funds as deputy president, I would allow it as president. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. I refuse because I'm Rigathĩ Gachagua and I'm a Christian, I'm a parent, and I think it is wrong to kill children. So if I became president, I don't know how I would change that perspective. The sanctity of human life is sacred. And therefore, I want to offer alternative leadership based on integrity and based on continuous engagement with the Kenyan people.
Rigathi augite ti mukinyaniru igana kwa igana indi no weke maundu mugaru na uria kuri akiuria Kenya kumuigirira kabiru-ini. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, that I had the opportunity to sit pretty, enjoy, and let Kenya be finished for selfish gain. I sacrificed for the country. I lost a good job for the good of our country. At least for that one, I have a proven track record that I can sacrifice for the country. Agicokeria aria makoretwo magikenerera ciuria ndito iria erega kurio mwena wa Baltimore. Rigathi augite itanya ria icera riake bũrũri-inĩ wa Amerika tigotogerio indi no kuigwa mawoni ma Akenya imwe kwa imwe mari makumutogeria kana kumuruta mahitia. My engagement in the United States of America are serious consultative engagements, and I did not come to the state to have praise and worship choir. Because if I did want praise and worship, I have it in my church back home. We came here to engage meaningfully. And the other day I was in Baltimore, there was a young girl who raised issues. And I could see our critics back home were very happy because they are not used to it. They have praise and worship. Everybody speaks the same language. We are different. We are Democrats. And we believe that everybody's opinion matters. Hindi oyo ni akomithitie tharikira ya atongoria a kiama kia DCP iria maratungirio muthenya wa ira ni maafitha a borithi makiaraniria na muingi tauni-ini ya Gilgil County-ini ya Nakuru. A border young boy of 21 years was shot in the leg by the police. He's in hospital, struggling for his life. William Ruto has decided that nobody can tell him no, nobody can challenge him, and if you challenge him, you must die or get injured and go to hospital, as he said. So we have those challenges as a country, and together we'll fix it. Luckily for us, we are a functional democracy. Elections every 5 years, there will be an election in 2 years' time. And the people of Kenya will wake up early and go to elections and elect a new government. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Ina ni fotio tukiuma kuu Amerika tugukirie ginya bũrũri-inĩ wa Tanzania kuria mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2024 iranjĩrĩirie ira hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio na Taifa Stars ya bũrũri wa Tanzania iracianjie wega thutha wa kũhota Burkina Faso na bao 2-0. Tanzania ni irageire na utongoria dakika-inĩ ya 45 kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra Abdul Hamisi Suleiman uria uragathikire netini mukwaja wa penalty. Bao ya keri irafugirwo dakika-inĩ ya 71 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ nĩ mũrangĩri wa mwena wa ũmotho wa kĩharo Mohamed Hussein. Ino irarĩ ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa B, na harĩ ngucanio ya kerĩ Mauritania igakorwo gĩcemania na Madagascar thaa 2 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkũ Kenya, ikĩhingũra ngucanio cia gĩkundi kĩa A na timu ya DR Congo na ciahanda thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Yes, that's it in Dar es Salaam. Here come the two sides. Now ball in behind. And an opportunity here. Zize. Oh, struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. For Tanzania, and it's come at the National Stadium in front of tens of thousands of his countrymen as that's it in Dar es Salaam. Here come the two sides. Now ball in behind. And an opportunity here, Zize. Oh, struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring.
meharĩri ma mbĩtĩka icio no marathi na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mbĩtĩka icio gĩtanya gũkorwo igĩthakĩrwo kũhũra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na mũthenya ira nĩ kũratuĩkĩte barabara nyingĩ nĩ igũkorwo ikĩhingwo, ona gũtuĩka mathaa ma ũmũthĩ rũcinĩ arĩa meũkĩranagia thĩinĩ wa barabara icio maugĩte barabara nyingĩ cia barabara iria kũrerĩkanĩte gũkorwo ikĩhingwo itihingĩtwo, ona gũtuĩka nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ikua wa Mbuci nigetha atũcorere mbica ya ũma yoria barabara cikaire, na mũno makĩria barabara iria ikuhĩrĩirie kĩharo gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũnyitane nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nigetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Ikua angĩkorwo nĩ ũratũgĩa kuma gũkũ studio, tũmenyithie ũrĩa meharĩrĩria marathi na mbere wa mbere igũrũ rĩa mbĩtĩka icio cia CHAN, na mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ barabara iria ihingĩtwo, mũno makĩria iria ikuhĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, thutha wa maabitha thirikari mũthenya wa ira kuga atĩ imwe cia barabara icio nĩ igũkorwo ikĩhingwo. Ngatho Muriuki wa Mucoki ndirakwamũkĩra na njĩra njega ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na haha ndũgamĩte nĩ itũra rĩa Lakisama na rĩrĩa rĩnyitanĩte na kĩharo kĩnene gĩa Kasarani kĩrĩa gĩ thutha wakwa. Na ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere barabara nyingĩ nĩ igũkorwo ikĩhingwo. Ũmũthĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka kuma kũndũ gũgwĩtwo Ruiru, kũndũ gũgwĩtwo Juja, na harĩa bara ihingĩtwo nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa roundabout tũkĩmĩtaga ya Roysambu, na rĩu haha ngĩrĩ ũngĩrora thutha wakwa nĩ hakĩrĩ na rũĩ rũrĩa rũhakanĩtie kĩharo gĩa Kasarani na itũra rĩrĩ rĩa Lakisama, na haha nĩho bara ũrakĩona rĩu nĩho hangĩ ĩhingĩtwo. Kuria guothe tukoretwo tugithiuruka gutiri handu tucamanĩtie na mihingo ya borithi tigo haha, na toria Mucoki kurakibangitwo andu magĩrĩire gukorwo makĩingira kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani mathaa matatũ mbere ya mũbira wambĩrĩirie ũrĩa ũkorwo kĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa kenda gatagatĩ wa timu ya bũrũri ya Harambee Star na timu ya bũrũri wa DRC Congo, na ũrĩa gũkĩrĩ Mucoki thaa inya ikĩrĩkia kwĩhanda andũ nĩmekũrĩkĩtie kũbanga raini nĩguo makorwo makĩrorwo nĩ marakĩthũrimwo maabitha ũgitĩri makĩhandĩte nĩguo gũgĩtigĩrĩra andũ arĩa maraingĩra gũkũ matirĩ na indo cingĩcũgĩra mbara ta njũgũma mĩtĩ kana kĩ, na oho gũkorwo makĩrora tigiti iria andũ marĩhĩte cia kũmetĩkĩria gũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. No nĩ gũthire gwakorwo kwĩna ũingĩ wa andũ mwena wa Roysambu kũrĩa raini iria cikũrũmagĩrĩrwo andũ mahotire kunanga ngiri icio, na maabitha ma borithi makorwo mena wĩra mũritũ wa gũkorwo makĩgirĩrĩria andũ acio kũrũmĩrĩra kana kũingĩra matarĩ na tigiti ta ũrĩa kũbangĩtwo. No makĩria Mucoki nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka bara-inĩ iria ingĩ cia Nairobi tondũ mũthako ũyũ ũgĩthiĩ na mbere andũ nĩ marakĩbatara kuma arĩa megũthiĩte makanitha, arĩa makĩrĩ mĩciĩ na arĩa makĩrĩ na mĩbango yao ya o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twamatarĩria ũrĩa bara ici ihana. No mũikari ũrĩa ũrakĩhũthĩra barabara ya Thika Road, mũndũ ũrĩa ũrakĩhũthĩra barabara ĩno ya gũkĩingĩra gũkũ Lakisama, barabara citihingĩtwo, ũkui na mĩhango ya ũkui no irathiĩ na mbere na itũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia maingĩ makĩria. Tũrakĩona andũ nĩ meyumĩrĩtie ona gũtuĩka aingĩ matirĩ na tigiti wa kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, na aingĩ marakiuga President William Ruto nĩ arakorirwo akĩrĩra athaki ciringi mirioni 1 rĩrĩa megũkorwo makĩbunga bao kana magĩa na ũhotani, na kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩnene andũ merĩgĩrĩire kuona gĩkĩhanĩka. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Mucoki na kũmenyithia mwĩroreri wa Inoro handũ yothe yarũma kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na no tũgũcera barabara-inĩ ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria iria cirarĩ ihingwo ta Mombasa Road, Lang'ata Road, nĩgetha tũtigĩrĩre barabara ici ciothe nĩ tũkuona mbica theru ya ũrĩa cigũkorwo na hihi nĩ ihingĩtwo kana a Kenya nĩ magũgĩkorwo na wĩyathi wa gũgĩkorwo makĩhĩtũka na kwaga kũrũmĩrĩra rĩngĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ maabitha a borithi ya kũhinga bara ici, kuona kũrĩa tũthiũrũrũkĩte kuma rũcinĩ bara no igĩrĩ ihingĩtwo mũthiũrũrũko wa Roysambu, na haha tũrĩ handũ hegwĩtwo Lakisama. Kwa Mucoki ngũcokerie mwaro mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmathĩra mayangĩ maingĩ mohoro-inĩ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra. Niĩ ngetwo Ikua wa Mbuci. Ĩngĩ mũno ngatho cia mwanya Ikua nĩ gũtũcorera mbica nginyanĩru ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, na no akĩigua tũgũ twagĩtarĩrio nĩ Ikua. Mĩhango ya ũkui no ĩrathiĩ na mbere tiga mũno cio gĩtarĩria harĩa mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu na kũrĩa mwena wa Lakisama. Nĩ ũkorwo gĩtũrehera riboti nginyanĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro
thaa ithatu tugutware kaunti-ini ya Murang'a kuria muingi kuma matura-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya thiini wa kaunti ya Murang'a moretie thirikari guthii na mbere na kunyitithia thinga bara ya kuhurana na unyui muru wa njohi na dawa cia kurevia. Na toria Victor Kenothia natariria maugite njohi ici cia ibango ithiite na mbere na kuharagania miturire ya andu ethi. Njohi njikirire mukana na dawa cia kurevia kaunti-ini ya Murang'a ikoretwo ikiharagania miturire ya andu ethi na nginya guthingithia micii. Muingi ugite kumana na unyui muru wa njohi aciari aingi matuire na kiriro gia kuona miturire ya ciana ciao igikobobana. Nie mwene ndimwe affected ngakorwo ndina mwana thomithitie na tinie nyiki nengi twikite uguo agathoma akarikia mathomo haria gukinya agathie college no agacoka agatuika mundu wa kunyua agakorwo ari kindu kiuru piu. Riu maroria thirikari gucokia mwihoko wa mbeu njithi miturire-ini na njira ya guka na tabarira cia kumakura kuma mutondo-ini uyu. Thirikari ithie na mbere na kunyitirira uhoro ucio wa kuhurana na njohi na nigetha njohi yathira ciana citu cirugamie na cihote na kurugamia micii yacio. Kuringana na Ndanduta uria ni mutongoria wa gikundi kia Dream Hub, aria maingiriire ciiko ici no mateithike manginyitirirwo ta uria gikundi giki gikoretwo gigika. Na maundu maingi muno tungiteithia mbeu njithi namo na nimo maya turacerekea muthenya wa umuthi kumaruta kothi tiganite ta driving na maundu mangi kwihota kwiyaka. Kanitha ndi tukwenda hari maundu mamwe turona ciana citu ici nini ni iraga rucio rwao ni tondu wa njohi na dawa cia kurevia. Thirikari tukare igirire na njire mwenene muno make sure ati njohi ici cia ibango na dawa cia kurevia ni ciatuma kaimana nigetha ciana citu rucio rwao tukaruona. Nginyagia riu Mathioya andu matanyihiire 4,000 ni makuritwo minyororo-ini ino kuria ningi mathomithitio kothi itiganite cia moko. Ngiribotera Inooro TV kuma Kayuyu Gituge Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Egi muno Victor na riboti yo ni riboti ria tukaba tuikirie nayo ndugathenge mitambo-ini ona twacokereria ni tukumenyithia maria magi turi namo. Twacokereria tukumenyithia maria magi turi namo. Irita njira imwe ya kugacirithia ugitiri gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ikundi itiganite na igunikite na kibikibi iria iriteithagiriria hari kuhura miriongo na gutangikira maundu ma hinahi ni uteithio ukinyaniirio ni ofici ya mutafariri wa mihango thingira-ini wa Iregi Katoo Ole Metito tore Washuka wa Kiarie aratariria. Mwena wa Rongai Kajiado ya Rugongo nikuo mutafariri wa mihango thingira-ini wa Iregi Katoo Ole Metito agomithanitie ikundi itiganite cia wathani wa matura hamwe na ikundi cia atumia na muoroto wa kuheana nduthi na hema kuri ikundi ici. Mtafute madereva ambayo watakalia juu ya pikipiki zenyu. Ni kurumirira muhinga munene uria ukoretwo ugitunga maobitha wathani wa matura mari mihango-ini ya kugacirithia ugitiri makiuga mithire yao ni marituhagira na uguo nduthi ici ni cikumateithiriria hanene. Ni haha ritana rikitio kuri mbeu njithi kwaga kuhuthika ni ateti hari gucogera ngui na ta giko giica ikuhi kia atwarithia a nduthi kurega kimanjika kiria mahetwo hindi ya icera ria munini wa president Kithure Kindiki akigiritanĩtie na ucogeri. Kulikuwa na empowerment ilikuwa inaongozwa na makamu wa rais hapa, ililetwa na women rep wetu Mheshimiwa Lea Sanae. Kila group ilipewa wale walishiriki baada ya kila group 1,500,000. Vijana wetu wa bodaboda wakapewa 400,000. Wakasema hawataki 400,000. Na hata hujatoa shilingi moja 400,000 ukasema sita. Katoo athiete na mbere na kuhurira President William Ruto ndebe akiuga no ararutira muingi wira matura-ini. Tuchunge Kajiado North yetu vizuri, tuchunge kaunti yetu vizuri, tuache kutumia kuchoma mali yetu hata kidogo. Tuambie yale yanayotazama huko si ya Kajiado North. Kajiado North tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na control. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetwo Washuka wa Kiarie. Egi Washuka ni riboti yo kugena kwa thirikari ni thingatitwo gutigirira ni anina mathina matiganite
maria magumire ruhonge rwa githomo guku bururi-ini ni ihoya rikitio ni aciari thukuru-ini wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ende igongona ria gutuga arutwo aria mekire wega hindi ya kimera kihituku. Simon Gure ni ena riboti ino na njira ndikiru. Thukuru-ini wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni kuo aciari maragomanite gukungwira arutwo aria marekite wega kuria marakinyiriirie bata wa ruhonge rwa githomo gutirirwo niguo rutikahaguke. Na gitumi kimwe secretary imwe ni horo wa kunyitanira gwitu gutire bara gutire munene na gutire munini ugu aciari twemera tukira turenda tuteithiririo nakio ni matuheaga na walimu taru mokagira kumakoro gukira thitha 10 nacio ciana igetikira nacio gwikate ni igetikira go cooperate kuma mekere ya CDF ya mheshimiwa Kwenya ambiriria gutuhe ni secondary nituthiete na mbere ona kindu kia mbere ambiririe na ithu ni gutuhe bathi iria yo promoted cukuru thini wa gutwara ciana thini wa mathako thini wa maundu mwanya mwanya megie githomo. Maugite kuhitukira kigina kia NGCDF githomo matura-ini ni kihuritwo njeki na njira nene kuona ta thukuru-ini wa Heni miako itiganite ni hotete gukinyanirio. Na ndimwira he ciana akoretwo agisponsor cikoretwo ciumite micii iria itehotete ona nie mwenyewe ndi beneficiary ya CDF yake tondu ni andeithirie mwana wakwa. Nie ni ndakena na ndacokia ngatho ni mheshimiwa na akinyire o hau na ateithiririe tondu tumwitha Kwenya wa mathomo na ni athiete wega na ni akoretwo agitubanga wega. Kwanza mathomo, bursaries, school buses, gwika school innovation, gwaka irathi njeru, gwikira tairo na maundu macio mangi mothe magithomo tondu tutari githomo gutingihoteka. Mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ni atugiritie arutwo wa thukuru wa Heni ni gwika wega na agakinyiriria bata wa arutwo kugia na mitugo miega o hamwe na aciari gukinyaniria wigiririki wao hari githomo gia ciana ciao. I'm so happy about Heni High School Mwalim. Allow me to register my compliments to all these students. You are a wonderful students for this one reason. When everybody else is planning to be on the rampage, atuende nyumbani wamegoma, nyinyi mnatafuta nini imefichwa kwa vitabu? Si ni kweli? Yaani nyinyi mrare mafukuini mugetha niki hau thini. Clap for yourself. Wenda kwaga kurira muturire waku wothe. Riro muthi ugithomithia. Uigwe mwana waku niwe turahe kiheo haha. Tukimure kabasha kau. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.